Ũmũthĩ kaũntĩ ya Nairobi nĩyo ĩtongoretie na namba ya arwaru a mũrimũ wa Covid-19 arĩ arwaru 11 kũrĩa namba yongererekete na arwaru 23. In Nairobi County, the 11 cases are from Embakasi 6, Kamkunji 2, Langata 2, and Starehe 1. In Mombasa, all the cases are from Mvita, 5 cases. In Kiambu, the cases are from Thika, and the 2 cases in Wajir are from Wajir East sub-county. Matereba a thabarĩ ndaya na arĩa makuaga mĩrigo ĩngĩthũka na ihenya nĩ makoretwo magĩteta nĩ ũndũ wa maumĩrĩra ma ithimi gũikara makĩria ma thikũ 5. Mũtabarĩri wa mĩhang'o ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ Rashid Aman akiuga laboratory ĩrĩa ĩkũigwo mwena wa Namanga nĩ gũteithĩrĩria harĩ ithimi ici gũthimwo na ihenya. I also want to tell you that the test that is used for testing COVID-19 is not a simple test. It is not the 10-minute or 15-minute test. The nucleic acid-based test or the molecular-based test can take anything from 5 to 8 hours to obtain a test on the spot. So there will still be a delay. There will still be the issue of perishables to deal with, but for one to be able to be allowed now to proceed with their journey, the test results must be out. Oho nĩthiĩte na mbere na kũũria aikari a matũũra marĩa marĩ ũgwati-inĩ wa mũrimũ ũyũ kwĩyumĩria nĩguo mahote gũthimwo. Thirikari ĩgĩtanywo gũkaruta ndũmĩrĩri mũthenya wa rũciũ ĩgiĩ mĩkana ĩrĩa ĩragathĩkĩtwo nĩguo gũteithĩrĩria kũhotomia gũtheremia kwa mũrimũ wa COVID-19. With the government and the ministry in complying with and adhering to all the measures that have been instituted gradually. The compliance has been good, and we do appreciate for that compliance, because it is those measures that result in breaking of the transmission cycles. Bũrũri wa Amerika nĩguo ũtongoretie mabũrũri mothe na namba nene ya arwaru arĩa marĩ na COVID-19 na andũ makĩria ma mirioni 1, ũgacokwo nĩ bũrũri wa Russia na andũ makĩria ma 250,000, bũrũri wa Ngeretha ũgĩũka namba 2 na andũ makĩria ma 200,000, naguo bũrũri wa Spain ũgĩũka namba 4. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Boro.